Ndeto ya kikeno ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno gũkũ kwa mwagi wa mohoro nĩ atĩ DJ Macdeee ena gĩkeno gĩtarahithĩka thutha wa kwĩgũrĩra ngari ĩno ĩrĩa augĩte aratũire erirĩirie. Macdeee egũkũngũagĩra kĩrathimo gĩkĩ hamwe na bamĩrĩ yake, no mũtumia wake ndanagĩkorwo akĩonekana thĩinĩ wa sherehe ĩyo. Ngari ĩyo ĩrĩa maragĩkorwo makĩoneka nĩ ngari njerũ, magakorwo makĩoneka moete moko igũrũ magĩkorwo magĩkenera kaũndũ gaka. Ririkana DJ Macdeee nĩ DJ ambapo nĩ akoragwo na thukuru ya gũbundithania DJ. Akenya mwena wa comment section hena Kellen Mukiri akauga kwani bibi ako wapi? Tu ndio tuambie wote congratulations. Hena Hana Kafura akauga congratulations to him. Hena Alice wa Ithaga akauga congratulations. Hena Lea David akauga congratulations to him. Gũkũ nĩ kwa mwagi wa mohoro, tũgagĩkorwo tũkĩendithĩria DJ Macdeee ũhotani zaidi na agĩkorwo akĩendelea kũrathimwo nĩ Ngai. Gakorwo ngĩtĩka mwagi wa mohoro, ririkana ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.